no mwe ukuiyukagia yes tungio nenda gwaka nyumba mundu igua atari o matuhuhura urauga very true lakini we ni woko kimenya urito uria wi ngoro-ini yaku yes riu niguo ngambi kuria andu ani aratakwa itono tuinaga ri we ni wona ta he undu yes ngiona riu ni mambi kunjia at least ni ndethika nyimbo ciaku na ngigwa ni cirandeithia yes uyo ni ari inspiration ine iyo ni ari inspiration ari inspiration ine in fact ona ndari uriri ngiyukia na afu ndandikire rwimbo ngiandika ndari na chorus ngiandika stanza 1 yes na ngiandika stanza 2 rwimbo rugithira hau haya na rugithira hena ndu moragia atiriri protocol ya kwandika rwimbo ikoragwo iririku tondu hena ndu mugaga either wandikaga rwimbo kuringana na experience iria wanahitukira muturire-ini mundu ngi akauga ati nyandikaga rwimbo kuringana na maria ndanona mundu ngi akauga ati rwimbo rudahirwo ni the Holy Spirit he mundu tari wahota ku understand maundu macio tageria gutu explainira the protocol ya kwandika rwimbo na nginya rugakinyira na ugarutora studio nginya rugakinyira na gutuika ni rwarekererio rwimbo yes okay ni rwakwa tondandikire ngiamba ngiandika ngirikia chorus na ngiri in fact chorus ndiandike tondu chorus ni huthu it's very obvious na ni normal na riu is stanzas ri yes no nginya yani muni ikara yani ukieditaga orathi utangiandika rwimbo na ihenya rwimbo ni renda ukaruhe time utangiandika wenyerete ni uko ukimenya haha ri ni ngieheria undu uyu njikire uyu na ni ungiarehe kiundu kingi kiho ni ungiomeri mundu na njira ingi nene yes riu ni ngiandika hindi ona rwimbo rugithira stanza igiri no ngigwa rwimbo rutina tuka complete ndegwithikirie uguo tuikarangite like 2 months icigoka guthira ri niguo ndahirwo icigo ici ingi igiri haya wow ndandika rwimbo ruu chorus no wari nayo chorus ndari ngiandika the first 2 stanzas haria nyuma thiri yes hambire hoka chorus koguo ngiandika ndandika na tone ya rwimbo yes wow ndandika na tone ya rwimbo twari horo wa mwaka uyu ni mwariku makora twaririria 2019 gurugithi na mbere ne ndakiho chorus hindi iyo rucini ndambi kwandika na ndika ibungo igiri na chorus tondu ikire obvious ndiandikire ici ngiri thutha wa mieri iri ni cioka ndarikia rwimbo ndarikia rwimbo ri njikarite ri ngaigua rwimbo ru bado no rurakiringi meciria-ini makwa so riu ndathia riu hane ho nguka njikire editing ya rwimbo rwakwa ngenda gubuata rwimbo ruru ngetha hindi ingigathi studio ndikanatinda ngicokera muno ndikanagikio nja good ndo warikia riu kwandika rwimbo what next ari kwandika rwimbo ru ngiambi gwiciria uhoro wa rwimbo ru na tondu ndari na nyimbo ingi hau mbere ri ndegwire rwimbo ruru ri hena undu ruoka na ni rwandaha biu ngiuga ni ngweterera nginya ndia ngona mbeca njega this studio njeru rugo niguo ngwika ngiikara ngiamba ngina rwimbo rungi ngicoka ndia ndakionire mbeca ngikithie kurecord rwimbo rwandukaneme ngirecord rwimbo ru yes na rubando ruikara mwaka umwe thendo ya video aya rugucoka ru turari uhoro wa mwaka wa 2020 ngakora niguo gwika video mweri wa 6 rwimbo ru ndanite by the mweri wa 6 mwaka wa 2019 koguo turari uhoro wa mwaka rwimbo ru ni kuga warwandikire early 2019 ndo hakina mieri ingiri ya stanza ya keri in fact ndandikite kiru mweri wa 3 niguo ndambiti kwandika rwimbo kurwandika mwaka wa 2020 no warekereria video na 2020 andu ingi mationeka gukinya kana gukuga ati ni makinyanire maundu-ini maingi maria mekaga tondu ni tukuririkana ati mwaka wa 2020 niguo bururi wa kumirwo ni king'uki gia COVID-19 niki giacungiriria wike undu uyu na mweri wa gatandatu no twari thutha thiini wa kindu gietagwo citagwo tene mwiria cietwa lockdown na quarantine mweri wa gatandatu niki okay tuge ngai agibanga maundu hingo ciothe ri ni abanga na agabanga na ihinda riagu koguo ihinda riu nirio rierekeirio undu ucio kahanika njugi uguo no ni ndatuire bethe ndirire bethe ndanageria maita maingi o tunjike video bethe ndari na nyimbo igiri ndenda tu yenda igwithika tunjike video riu bethe na ningekite hau gabere riu ha ndacokia kuonera mbeca ukigaru do giuga no muhaka wike kiria no muhaka ru wike video ndingegire reka ringi hauru niho wikire video
and it was uploaded. Intake ya andu yari atia, especially your family, andu aria mwe hakuhi kana andu aria ungiuga ni andu a family yaku ni makunyitire guoko, ni makuhimbeirie kana ni andu aria uigua hena andu angi uigua mukiuga ati muciari waku ni areganaga muno na undu uria wi thiini wa kuonekana ni ahuranaga na undu uyu. What was your parents' take on this? Okay, rwimbo ruu ri ndureta rwimbo rwa gatano no ni ruo rwina video ko ni ka video haya runi rwa gatano rwimbo ni rwa gatano na no ruo rwimbo ndambiri gwika video koguo ngamberi koinari in fact ni ndathite bethe kugeria studio in fact ni andiere ati uria mundu ati uko wandikite ati nyimbo nyingi ati magana ma nyimbo na wina nyimbo nyingi ati wathe ati wathi ku ati okay ni ndathite bethe kugeria studio kugeria njue ka mugambo wakwa no wingira hau macini na kana hote gutwara ugo ni niguo ndekite uyu ni ndarutire rwimbo rwa mbere in fact rwimbo rwa mbere ndathire ugo chini ya maji ndaruta rwimbo rwa keri ri ngitumira in fact to ndakonda ima cukuru ruko contact pira da kisesa ara toimeta na cukuru mundu aitora in fact rie na andu ateke koguo ni ndaruta rwimbo rwa keri ri niguo ndatumeire andu riu andu ri maketu jagai na nema ni ina wega ke gona ruginya frato thiete ri ndatumira andu no mathire magitumira ginya andu wao rugio na atiriri aseria komatie maramenya no andu hakwike igicagi na kwekome ru no ndathire ngikimera ya beri koina ni aciari urera ire nda rugese ndera nda andu ne moera kaundu kau wega ri ngatiriri ngona very true ni marahikiria mahimbiria undu ucio koguo na se ndamera ko ni undu mwega andu ni marakienda na tondekire wao no amatingikirega muno matige kuhura muno tuge ndakina rwimbo rwa mbere riu rwake ni horu mekumenyera wega tondu na andu othe mamenyire na rwimbo rwake rwimbo rwake rwimbo rwake ru ni ruriku haha thaa ici twari uhoro wa ru rwimbo ndireketa video andire rwekereirie nina rwimbo rwake riri just me undu in fact to a point my brother nyagiset rwimbo ringtone yake ru ndona ugo ngiwa ai koguo no njike undu breakthrough ni ambia gukariu agiset by the ringtone yake ona ngina rwimbo roro nge in fact to ndaikire studio ru chegega ri in fact na my brother ikara ugo akajuri rwimbo ni rwako yani ukona mundo ucio undu ucio ni uramumukenia na riu hau niho wokire ukiandika ici ingi riu ni rwa keri rwa gatatu rwa kana riu rwa gatano ni ruo ndukanemene no ici ngigire ukwandika kahinda kariko ni kahinda gaka uikarite tarekereirie video no ya ndukanemene ka period kau ka mwaka mugima kana rwimbo the second day na ndarikirwa keri ndacoka hindi ngindi bara ngigwa rwimbo rungirita wi mwihokeku eja ngina ruu rwimbo ruria kuina itari ndiarekereria ndukanemene ri ni rwimbo rwitagwo Ngai ndarikitie nawe ono nguinira in fact akurecord rwimbo rwa Ngai ndarikitie nawe niguo nguheo verses ingire cia ndukanemene no ni nyabdikite icigo igire na ngigwa rwimbo ti complete na ngaigwa rwimbo ndigire tura studio verses igire stanza ru gatigario igire gatigaria igire ukiuma kuina rwimbo rwa Ngai ndarikitie nawe niguo Ngai akuhire stanza ici igire by the day matatu-ini in fact ona hakwenjire matatu ambia kirugamie wambia record ngabe ego hapo gakiure na riu hau niho riu tungiuga ati niho wekire kindu gigwitwo ti kuina riu ha niho wa combine stanza ici igire and you got rwimbo rwima rwa ndukanemene approach ya rwimbo rwa ndukanemene waruikia YouTube how was it na ni hakinyire handu kionerwa gaduru ni makinya handu ni maruthikiririo ria kwagiriire in fact ni ndona andu ta maruthikiririo ria kwagiriire no reke njuge oria turathiire okay mundu wanathikiria rwimbo ruu ri ne nyonaga ena kaundu yani ona approach yake ne nyona ona uria nginya aranjerekera kona ena undu na ni wacemania na mundu agakurora akona mundu anga ni ndimui no ni ndirare mundu kumukuhiriria ndimurie no kana ni wacemania na such a case ntire mwe na kwe mundu anjurite nyonete ku na mutire muonana kimwira na ngarwimbo-ini ito tugikira maundu mangi rita cukuru othe ndana mundu stoti tuganite igi handu cukuru-ini ngiona kuringana na approach ya ritwa riria njitari ritumamie mundu ucio anjita gukuringana ki to no hinya riu cukuru mundu agikijite GM very true utwa maundu ni mamage obviously kwa mundu anjita GM ni menya itha kanitha kuina-ini GM ni imanishite githejwa mwangi wonderful riu uguru niguo thabari yaku ikwanjiriria twari horo wa mwaka wa
2020 niguo warekereria video na tugeru wina nyimbo ithano eno ni thiete gukinya album ni weciria kuongerera nyimbo ici in terms of kwandika na record migambo utigie o video hari cinginye itigarite yes ise nyitigarite obvious dina audio wina audio ready dina audio yes so tukiuge besa singikioneka ni ongerekereria nyimbo ici in fact kiu nikio ikeno giako atiriri muini wa gospel na makiria generation ino itu turi ya na itore geta ku Gen Z nionekana gukorwo criticize muno ni andu uraina nyimbo cia gospel niki kiracungiriria wiki undu muno yani mundu ucio ni amukagira bara nyingi bara ici ni njwana tugana na cio muturire-ini how do you cope wikaga atia uciruaga atia bara ici yes okay undu wa mbere ona we muini wa gospel wa mbere we mundu good wa mbere we mundu yes no ko we mundu ri koguo no wike mundu mahitia no wike mahitia by the way yes riu ri no patara uringi no wikirio mahiga wone ona bare no ringi biona ndi wima no andu ru matinde magutindire haha makuhurire yes nige njuge atiriri gutire hende moici agirifunja nyumba aramia ndiri na kindu niguo utire mundu ngiruta wira ohana uguo yes koguo ni kuonania heri urahurwo ri hena kindu gikinyiritwo yes ona ngoma tharuragia ngoro angauranagia ngoro iri aramia ina kindu yes nema niguo koguo ri bebe bamenya ogwa amia ina maguta na wamenya uguo niguo yani iyo ni oraini yaku koguo hingo ciothe bona ringi bi handu iguru ri yes andu nima no nginya mari kuona one of your top inspiration artists uria wiguaga ati mundu ni gawega na maybe no nyende collab nake no tuhe ni njui ni kadha tuhe tata tuguo collab ona ni nyendete ini yothe you my best othe ni mendete nyendete yothe no atingiaga no riugaga kira ndĩrona kuma haha tikio kina rĩngĩ ũyũ na rĩngĩ kira mani kuma he mũndũ ũyũ ndoka ndetha he mũndũ ũngĩ ona ndakiona gĩtikinyĩte level ĩyo ũyũ nĩ ndie my favorite thikai by the aini othe nginya Secura kigoco kĩu gĩothe ndire yani my favorite artist no nginya nĩ ndora Samkei no yes hari na rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo na ndiũ kana nĩ ũndũ nĩ hapenaga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya aini ukona muini ni anyitwo guoko ni mundu ta for example guturwa mundu ta Samkei agakunyita guoko agwika mentoring tonona aini angi magiko uguo no kiturania atiriri Kenya ni makona space yo ya uini na makeria kugirio into record labels ugakora ati no anyitwo guoko mundu ni akuoya akauga ati wewe wa either fine tune ya mundu witushiri wa GP wa S2 yani ugakora ri in house kana ni undu utekaga process nene muno kenjuge ngai kwakirehe mundu ani ngai atangĩkwandithĩria he mundu ucio tutingĩkorwo arata okorwo ngai ndariho yes maundu mangĩ ona we no uthio na studio iyo arĩkĩona bae kuheo chance iyo arĩkĩona in fact no ukorwo na maguta maingĩ kana ukorwo no hako munene abae kuheo chance iyo yani tuge ngai no wohanithanagia no ndu ucio ũngĩ wa ukiheo chances ici correct na ndũngĩnege na ugi ati be tondu ndwahirwo mene mundu ucio ndũngĩmũmena tondu gĩtũmi kĩa ngai eke ũguo we aheo ria we umo yes ona ngai angĩkuruga wewe wika ũkĩrũgame wewe wika rĩngĩ ũgateithagia andũ nĩguo bodi cia nyimbo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itiganĩte na nĩ twanona ikĩgeria gwĩka maũndũ matiganĩte nĩ harĩ na bodi ya aini gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ harĩ na revenue ingĩ aini makoragwo makiona mbia kũgerera bodi icio thirikari kũringana nayo no ũkorwo ũtaikarĩte mũno industry-inĩ ĩno no ndũingĩranĩte na inia yangĩ ukaima rauga kuringana na thirikari ni ikite uria yagirire hari gutigirira ati ni aini ni makora makirumbuyo na njira iria yagirire twambiririe na thirikari akendia ucoki kiuria yake niki tondi ndakorwo nduri wakorwo ho kuringana na aini yangi wanaigua maybe mundu agikiuga ati beca iria rakiamukira kana kuriga about ati ribaku ni rusikiza
skiza tune na sasa hizi ndiekete skiza kio no kile muno gucokia kwa ruburo kubikite sia no kwenda wikire skiza ya dollar ni kwenda wikire skiza tondu gwiciria it's one of the mood ya aini gukorwo magikiriho mbeca cio kuri na ini makiugaga ati mbeca iria makiamukagira kuma skiza tune ndugetere nyimbo ikinigana rimwe ni hindi urakora andu skiza kumera njekera iciothe nega thabarĩ mbeũ njĩthĩ arĩa me harĩa tũgĩũka kana tũgĩũka gũtiriha mbeũ njĩthĩ arĩa me harĩa na no kaigua mũndũ ũcio nĩ arauga atĩ nĩ araigua tena kĩheo kĩa wĩini ũngĩmera atĩa ndaigua na kĩheo kĩa wĩini yes tuge atĩrĩrĩ Daudi athiaga mbara-inĩ rĩ wahũthĩrire ũkĩgũtha kĩrĩa arĩ nakĩo